Mihang'o-inĩ ĩrĩa ĩcokereirie na nditi ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana kuma ngari ĩgwe iria-inĩ ĩrĩ na mũtumia na mwana wake, thirikari nĩ yanĩrĩire kwa kũrũgama kwa mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ya Mariam Kigenda, mwarĩ Amanda Mutheu na ngari yao iria-inĩ nginya kũgĩe na umithio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Colonel Lawrence Gituma ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno nĩ atĩ mĩhang'o ĩno ĩgũtabanio mũthenya na ũtukũ, angĩkorwo ngari ĩno na mĩĩrĩ ndĩgũkorwo yonekete nĩ ikundi iria irĩ maĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. We are working here at night. At night we are deploying the electronic equipment, okay, when there's nobody using the channel. So we are working 24/7 to make sure that this process is concluded as fast as is possible. Arĩ hamwe na mwandĩki mũkaru mĩnĩcĩrĩ-inĩ ya ũkui Esther Koimet, mwaria wa thirikari Cyrus Oguna hamwe na honge cia ũkui wa iria-inĩ, Gituma nĩ augĩte mĩhang'o ya ũkui wa ferry aya gũkarũgamio mũthenya wa rũciũ nĩguo mĩhang'o ĩno ĩrĩke, gũgĩtuĩka ona roboti iria irahũthĩka itirahota gũcokia mbica nĩ tĩri mũingĩ na nduma iria-inĩ. We will be talking to the ferry management to see what will be the prudent time for us to go in, and we'll be giving them after we do our daily debrief for today. And therefore you expect the shutdown tomorrow, but this shutdown that we are giving is informed by many things. Watu wengi wanadhani kwamba kule chini kwa maji ni sawa na labda kuogelea kwenye swimming pool ya nyumbani. Ni tofauti kabisa, manake kule chini kuna milima, kuna mabonde, kuna mambo mengi. Ndeto ĩgiĩ mũtino ũyũ nĩ ĩtuthũrĩte ndereti hiũ mbunge-inĩ ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate, ambunge aya makĩenda thirikari gũkua mũrigo wa mũtino ũyũ na oho kũgĩe na mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa honge iria irabatara gũkorwo irĩ cia mbere kũhonokania. Inaonesha kwamba kuna udhaifu mkubwa. Hawa watu wa feri kama wana diver, basi divers wao hawana moyo. There must be proper and effective coordination of the 5 institutions under the Ministry of Transport, Madam Speaker. That is the Kenya Ferry Services, the Kenya Authority, the Kenya Maritime Authority, the Kenya Navy, and the Kenya Coast Guard, so that they can complement on safety issues. Ciũria rĩu ciĩgiĩ ũrĩa bũrũri wĩharĩrĩirie gũthaitĩra mogwati iria-inĩ ikĩyumĩria na njĩra nene, kuona makĩria wa andũ 4,000 na ngari makĩria wa 350 nĩ ikĩragio iria-inĩ rĩrĩ o mũthenya nĩ ferry ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.